Yo ego ga kiate
mwathani nitwanyiha muno mothamaki na twatia ritwa riaku taguo tukuina na tukoimbura Jehova Ngai niguo ngoro citu cihehenjakete hariwe gugutia niturakuinamirira muthamaki uihuritwo ni hinya tukiuga we mutheru mwathani we mutheru Jehova Ngai gutiri utarie tawe niwe uihuritwo ni hinya wothe niwe uihuritwo ni uhoti niwe mubirwa thi na iguru Jehova muthamaki no tarie tawe rucini rwa umuthi nitwanyiha muno mwathani nitwambararia ritwa riaku twehenjakete muno na niguo tuhe mweke Jehova Ngai wagukaga hariwe muthamaki gutuhe rutha rwa gugukayagira Jehova rutuhe rutha rwa kuragira hariwe nitwagoca ritwa riaku ritheru gutiri ugitawe mwathani nitwanyiha muno gukwambararia tukiheraga mauru ma ngoro citu rucini ruru turamenya Jehova Ngai nitwikite maundu moru na mari magigi mbere-ini ya maitho maku no riri mwathani turoka gutherio niwe turamenya thakame ya Jesu ni itikite mutharabai-ini nigetha twamikaire igatutheria Jehova Ngai search our heart this morning ruturura mauru mothe muthamaki maria makigiriria hinya waku kuri ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twakĩra mehia maitũ Jehova mehia ma ciana citũ mathuri aitũ atumia aitũ mehia ma bũrũri wothe mwathani Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrekere no tũcokie njĩra-inĩ cia thingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Jehova Ngai members aitu hothe haria mari marathikiriria rucini rwa umuthi moko-ini maku matheru turaria kirathimo kinene kuri o mwathani ni wega ni utugi muno ni o matugite kumarithia na kumagitira Jehova Ngai ona kumahoneria runguri-ini ni tondu Ngai ithe witu ni tuĩ ati andu aku ni umurumbuyagia na njĩra cia magegania we wahonagiria ciana cia Israeli werũ-ini ni ndiretikia ni urorete andu aku na tha ciaku na ni umahonetie Ngai ni umarorete na maitho matha no kamaruirira maundu-ini maingi twagoca ritwa riaku Ngai na twaritia tugithie na mbere kwaria kirathimo kinene iguru riao o haria mari monekanire mwathani haria mangĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte ni maundu ma mĩthemba mĩingĩ oi Jehova matirĩra gĩthithi gĩaku manyamarũre Ngai matarize kuma kũrĩ mahinya marĩa mothe mangĩkorwo mahinyĩrĩirie mandwari na mathĩna maingĩ muthamaki ũihũirwo nĩ tha nĩaku marore o haria mũndũ arĩ no makinyĩrĩrie wega no tugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku matheru haria tũkinyĩte ũmũthĩ nĩ tha ciaku niwe Ngai ũtũkinyithĩtie muthamaki mũthenya wa ũmũthĩ tũragũcokeria ngatho tũkĩhoya ũthiĩ na mbere gũtirĩra bũrũri wa Kenya gĩthithi na gũtũderiva kũrĩ mahinya na maroho mothe ma ũrĩa mũũru Jehova Ngai ona ũndũ ũyũ tũgĩtĩrĩte hinya mũno wa mũrimũ wa COVID mwathani nowe tũcũthĩrĩirie Jehova nowe twĩhokete Ngai uteithio witũ uma na kũrĩ we mwathani tũtirĩ hĩndĩ tũrĩthengeka harĩ we Jehova ona mahinya marĩkũ mangĩũka tũgũtũũra tũkũgocaga na tũgũtirĩire gĩthithi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩrathime bũrũri witũ mwathani kinyanĩria wendi waku kũrĩ guo muthamaki waigire Ngai ithe witũ bũrũri wa Kenya nĩ ũrathimĩte na nĩ nakuo Ngai ithe witũ kahũthĩka kũmenyekana thĩ yothe Jehova Ngai ũndũ ũyũ nĩ tũroiga no ũgũkinyanĩra nĩ tondũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rathima mũtongoria witũ wa bũrũri mwathani Ngai ona arĩa othe marutithanagia wĩra nao twahoya makinyĩrĩrie wega waku namo maũru marĩa mothe marehetwo nĩ Saitani kwa kurehe ngwatanĩro nũmu bũrũri-inĩ nĩ tũrenda gũkĩrĩra na gũthũkangia gũkinyithia mũico wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkoiga tũrĩ arathime Ngai nĩwe ũkũgocwo Ngai bendera yaku nĩwe kũrirũka Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana na thĩ yothe mwathani Jehova Ngai tũrathime tũritirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ihinda rĩrĩ rĩritũ mũno muthamaki tũragerera wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe
twahoya nĩ tondũ wa service ĩno Mwathani, ũndũ wothe tũgwĩka Ngai twahoya ũgũteithie na ũkũgocithie. Kiugo tũkũigua kuma kũrĩ ndungata yaku Mwathani, Jehova Ngai mũhũthĩre ũrĩa ũtarĩ wamũhũthĩra hĩndĩ ĩngĩ, na nĩgetha Ngai ũmũhũthĩre kũrathima na kũũmĩrĩria ngoro citũ. Nĩ twagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe, na twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthithio cia gũtũigana na ũtuare mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũnengere praise team ĩtũinithie rwĩmbo rũrĩa rugaga ti therũ twĩ mũrata. Nĩma nĩ tondũ tũtirĩ mũrata ũngĩ tiga Jesu. Karibuni sana. Ti therũ twĩ mũrata, tahana tarĩ angĩ. Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũũri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndakĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo wega. Ona tũngĩmana mothe twona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesu. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũrimũ thito tũmwĩrema. Arĩtũa aingĩ rĩmwe matũmenaga, no Jesu ndagetĩkĩra. Tũteginya tene. Amen. Tukwenda kumbũra Mwathani atĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ we wĩ mũrata ũtahana arata arĩa angĩ. Tuonete Mwathani ũgĩtũrũmbũiya ona gatagatĩ-inĩ ka mathĩna na ruo, na ũkarũgama atĩ we wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogathwo nĩ tondũ wa mũgambo waku. Jehova Ngai ndahoya ũhũthĩre ngĩ waria nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Arĩria ndungata ciaku Mwathani kũhetũkĩra mũgambo ũyũ, na rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio mũnene na ngatho. In Jesus name we pray. Amen. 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 Bwana wasifiwe. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Simon Karano wa Mwai. Ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhe ngoro yakwa thayũ na kũmĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani nĩ angenetie nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kũndirikania atĩ we nĩ mwĩhokeku nginya ithirĩro rĩa mahinda. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ onete nĩ wega tũigue kiugo gĩake. Nĩ ngwenda gũtĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi na hinya wa Ngai. Nĩ Jesu nĩ akoretwo e mwega na gĩkeno gĩakwa, na mshukuru kwa sababu ya neema ya wokovu umbali huu. Tũkũigua kiugo kĩa Ngai thĩinĩ ibuku rĩa Thama 1 gĩcigo gĩa 15 nginya 17, na nĩ njũĩ atĩ Mwathani nĩ egũtũrathima. Thama 1 Exodus 1 15 nginya 17, na njũĩ Mwathani atĩ nĩ egũtũrathima. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩarĩria atumia Ahibirania arĩa maciarithagia, na ũmwe etagwo Shifira, nake ũrĩa ũngĩ etagwo Pua. Agĩkĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũciarithia atumia Ahibirania, o hĩndĩ ĩrĩa me rũtũ-inĩ,
mungiona ati ni kahega guciarwo ri koragei no kangikorwo ni kana ga kairetu ni karekwo gaikare no riri atumia acio aciarithania ni metigirite Ngai na matigana gwika ta uguo mathitwo ni muthamaki ucio wa Misiri na kureka marekire twana twa tuhi tuikare muoyo. And the church say amen. Kigo kia Ngai kiria mwathani atuhete wiki ino kiranda gutwariria uhoro wa ucamba gatagati-ini ka magerio no horo cio niguo ngwenda kwaria ati ni tubatie kugia no ucamba gatagati-ini ka magerio. Ibuku ria Thama, my brothers and sisters in the Lord, ni wega muno tondu riugite uhoro wa guthama tondu ndiandikitwo ni ndungata igwitwo Musa na arandika akiririkana thama kana ithamirio ria mbari ya Ithiraeli makiuma Misiri na magithie bururi wa Kanani, bururi wa ukombo uria maikarite miaka 430 na kigo kia Ngai gikakiaria na gikandika wega muno kwetukira ndungata ya Ngai Musa ati Musa arariria kana arandika maundu maria mahandikire hindi iria mandu kana ndungata cia Ngai ciathamaga cikiuma bururi wa Misiri na maundu macio mothe mekikire ona me kou. Na ibuku ria Thama rirario horo mostly wa ihinda riria twathoma chapter 1 hindi ria Hibirania maingihire muno na muthamaki ugwitwo Farao uria utetigirite Ngai uria utari na umundu thiini wake. Ugithoma maandiko ma Ngai maragia makoiga agigithana na akiuga ciana ciothe cia tuhi ciuragwo ni tondu ni atigagira ati muhiriga wa Hibirania ni ukuneneha muno. No undu uria urangenia muno ni tondu wa mahinda ndikwaria muno horo ucio ni ati hindi iria athanire twana twa tuhi tuothe turagwo. Kigo kia Ngai giatwira akira atumia eri metagwo Farao na mungi wetagwo Pua agikimera agikorwo kana gaka hiniko gekuragwo ni tondu niendaga muhiriga wa Hibirania uthire ono huke o toria mucukani nake niendaga ona ithue toria andu a Ngai aria turi a muhiriga wa Ngai mbari ya witikio na muhiriga wa witikio huke. Muthamaki Farao agikira Shifra na mutumia ucio ungi wetagwo Pua aria mateithagiriria atumia makiheo ciana. Kigo kia Ngai kiaria kioiga gikimera kahiga ciarwo magakoraga na angikorwo ni kairetu gaciaritwo maandiko ma Ngai twathoma Maria moiga akiaria na akiuga Shifira na Pua matume ciana icio citura muoyo cia tuiretu. No kigo kia Ngai kiuga atiri mundu gwitwo Shifira na Pua ati ni metigirite Ngai na maandiko ma Ngai makaria na makoiga ona gwathanitwo ni muthamaki wetagwo Farao na akaria na koiga ciana ciothe ciuragwo ni atumia acio. Atumia aya ni tondu ni mari no ucamba gatagati-ini ka magerio ma muthamaki. Kigo kia Ngai gikaria na gikoiga ati matietigirire na matiathikiire watho wa muthamaki wa kuragana. No maandiko ma Ngai mararia na makoiga o mathikiire wiuge wa Ngai wa gwitigira mwathani na magikiriski miturire yao na njira nene muno ni tondu ni kuri na hinya no tugi uheanagwo hindi ya magerio wetagwo tugi wa ucamba in the name of Jesus Christ. Na maandiko ma Ngai maria na moiga ati Shifra na Pua matiathikiire mugambo wa muthamaki. No kigo kia Ngai gikoiga tondu one metigirite Ngai makiuga no korwo ni gwathinitwo ni muthamaki turagane ithue tutikuragana. Kigo kia Ngai kiaria na kioiga ati riria tuhetwo aciaragwo ona meretwo maturage Shifra na Pua matiaturagaga. No maandiko ma Ngai twathoma na maria na moiga ati marekire ciana cia tuhi ciciarwo na uguo ni kuga ati Shifra na Pua mari no ucamba gatagati-ini ka muthamaki na watho-ini wa muthamaki. No uguo niguo Ngai arenda gutwaririo mothe in the name of Jesus Christ ati no kuhoteke ni tugereire magerio marito na maingi muno. Andu ankwa thiini wa mwathani ni tugereire ruo runene muno. Ihinda riri ni tugereire ihinda ria ati andu ni maroria ciuria citari na anja. Ihinda riri ni turagerera ihinda ngina ria andu kuhingirwo manyumba. Tugereirwo ihinda ngina ria andu kumomererwo. We are passing through trials and
pain. Na mwathani nĩ arenda gũtwĩra gatagatĩ-inĩ ka magerio macio tũgĩe na ũcamba na tũtikehie Ngai. In the name of Jesus Christ. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra rĩrĩa Shifra na Pua magĩire na ũcamba gatagatĩ-inĩ ka magerio macio ma kwĩrwo moragane na makĩaga kũragana, Ngai wao no amahonokirie nĩ tondũ nĩ arũgamire nao. Mũndũ wa Ngai, kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrenda gũkwĩra gatagatĩ-inĩ go magerio macio ũragerera no kũhoteke nginya nĩ magerio ma ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 hĩndĩ ya ruo, no kũhoteke nĩ hĩndĩ ĩno ya COVID-19 hĩndĩ nginya ya kwaga irio, hĩndĩ nginya ya kũrũgamia mawĩra na gũbutwo. Mwathani nĩ arenda ũrũgame na ũcamba no declare ũhoro wa Ngai waku, tondũ ithuĩ tumĩte thutha njamba nene. Kiugo kĩa Ngai kiugaga yatoririe gĩkuũ na kwa ngoma, na maandĩko ma Ngai hĩndĩ marauga ihinda-inĩ rĩrĩ aikarĩte guoko kũrĩo kwa Ngai ũcio mũhotani. Onake Jesu gatagatĩ-inĩ ka magerio ma mũcukani, onake Jesu gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa agereire nĩ arũgamire na ũcamba na nĩkĩo nĩ ahotanire. Ndĩreciragia ũhoro wa Moridekai mena Esther, na maandĩko ma Ngai ũngĩthoma Esther 3:2 kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩ hĩndĩ Moridekai onake erirwo inamĩrĩra mũthamaki wetagwo Asaresu. Maandĩko ma Ngai maranjĩraga atĩ Moridekai nĩ aregire kũinamĩrĩra mũndũ no akĩgĩa na ũcamba mbere ya mũthamaki na mbere ya Ngai. No na hĩndĩ ĩrĩa aharĩrĩirie oragwo na gũgathondekwo kĩhuang'a kĩa fiti 70, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩ kĩhuang'a kĩu gĩtiũragire mũndũ wa Ngai tondũ Mwathani nĩ arũgamaga na andũ arĩa marũgamaga na ũcamba magerio-inĩ, in Jesus mighty name. Ndĩreciragia ũhoro wa Shadrach, Meshach na Abednego, na kĩo kĩa Ngai kĩranjĩraga thĩinĩ ibuku rĩa Danieli 3:16 na 18 atĩ Danieli ona Matisho makerwo nĩ megũikio mwaki-inĩ. Gatagatĩ-inĩ ka magerio macio makanaga mũno maita 7 ma mwaki, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩrĩ Shadrach, Meshach na Abednego moigire ithuĩ mũthamaki nĩ tũĩ Ngai witũ no atũhonokie kumana na mwaki ũyũ ũrakana, no na angĩaga gũtũhonokia ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ marũgamire na ũcamba na Ngai wao akĩmahonokia. Ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa tũtanathoma rĩa Tumwo 5:27 nginya 32, kiugo kĩa Ngai kĩraragia rĩrĩa ndĩragĩthomaga mũndũ ũgwĩtwo Peter na mũndũ ũgwĩtwo John arĩa marũgamire na ũcamba gatagatĩ-inĩ gĩa kĩama gĩa Sanhedrin, na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga ona merwo matikahunjie na rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko ma Ngai maranjĩraga nĩ ũndũ wa ũcamba wao. Mũthuri we arĩ mũthomu mũno wetagwo Gamalieli arũgamire akĩmatetera nĩ tondũ Ngai nĩ arũgamaga na arĩa marũgamaga na ũcamba gatagatĩ-inĩ ka magerio. Ndiũĩ nĩ magerio marĩkũ ũragera, ndiũĩ kana nĩ ma mũciĩ waku, ndiũĩ kana nĩ magerio ma mũrimũ, ndiũĩ kana nĩ magerio ma kwamũkwo na kũmenwo, ndiũĩ kana nĩ magerio ma ruo ũragerera nginya kũrĩa ũgũrĩtwo na ciana-inĩ ciaku. Nĩ ngwenda gũkũririkania ũmũthĩ in the name of Jesus ndũkainamĩrĩre mehia. Mũndũ wa Ngai katika jina la Yesu rũgama na ũcamba in the name of Jesus, na warũgama na ũcamba nake Ngai ũrĩa ũrũgamaga na arĩa marũgamaga na ũcamba ndagũgũtiganĩria. Ngai ũrĩa warĩ na Shifra na Pua, Ngai ũrĩa warĩ na Moridekai na Esther, Ngai wa Shadrach, Meshach na Abednego, Ngai wa Petro na Johana, Ngai ũcio nĩ akũrũgama nawe. Menyerera ndũgetigĩre, menyerera ndũkaguoyohio nĩ anene, menyerera ndũkaguoyohio nĩ ũrĩa mararia, no nĩ atĩrĩrĩ gĩa na ũcamba magerio-inĩ. Naye Bwana atakubariki na atakuinua ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na ngenda kũrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ in Jesus name nĩngwenda gũkwarĩria ũhoro wa maciaro ma ũcamba magerio-inĩ. Outcome of courage in when we face trials. Ũndũ wa mbere, my brothers and sisters in the Lord, rĩrĩa twetĩkĩra kũrũgama na ũcamba in the midst of trials, rĩrĩa twetĩkĩra kũrũgama na ũcamba magerio-inĩ, nĩ atĩ Mwathani witũ nĩ akĩraga mũhũri. Our Lord confirms that he is always together with us. Nĩ harĩ na confirmation ya Ngai
nĩ harĩ na identity ya gwĩtanio na Ngai. Nĩ ngwenda gũkũririkanio mothe in Jesus name. Rũgama no camba gatagatĩ-inĩ ka ruo. Rũgama no camba na ndũkorwo nĩ hinya, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra COVID-19. Rũgama no camba gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩ tũragerera, nĩ tondũ the Lord is going to confirm, Mwathani nĩ agwĩkĩra mũhũri atĩ we nĩ waku, ta ũrĩa ekĩrire mũhũri ihinda rĩa Moridekai, ta ũrĩa ekĩrire mũhũri hĩndĩ ya Shifra na Pua. Why worry? Why be discouraged? The Lord is going to confirm Lala, he is together with you. Tondũ we Mwathani kuma kĩambĩrĩria Ngai witũ ndarĩ atiganĩria ndungata ciake. Rũgama no camba, Jehova nĩ akuonania tewe nĩ waku katika jina la Yesu. Ũndũ wa kerĩ twarũgama no camba andũ a Ngai nĩ atĩ Mwathani nĩ onanagia, the Lord demonstrates his power in us. Mwathani nĩ onanagia hinya wake through us, na ndiũĩ nĩkĩ gĩgũtũma wanjie kũrwo nĩ hinya na kũgĩa na guoya. Nĩ tondũ Mwathani etereire ũrũgame no camba ta ndungata cia kĩambĩrĩria, nake Mwathani onanie hinya wake thĩinĩ waku. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga rĩrĩa Shadrach marũgamire no camba, ona maikio mwaki-inĩ Mwathani nĩ demonstrate hinya wake thĩinĩ wa Shadrach, tondũ maandĩko ma Ngai maranjĩraga matiahĩire, ona ndogo matianungire, ona mwaki wakio maita mũgwanja. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩ ona rũcuĩrĩ rwa rũmwe rũtiahĩire. Rĩrĩa Paulo aragia ũhoro wa kũhinyĩrĩrio, aririe akiuga nĩ tũhinyĩrĩirio na tũkahatĩrĩrio kumana na mbarĩ ciothe, no tũtirĩ tũraunĩkanga. Mũndũ wa Ngai, in Jesus name, ihinda rĩrĩ rĩa magerio, rũgama no camba, nake Mwathani nĩ akuonania, he is going to demonstrate his power in you. Just be firm, be confident in these times of trials in the name of Jesus. Outcome ya gatatu ya kũrũgama no camba nĩ atĩ rĩrĩa twarũgama no camba andũ a Ngai nĩ tũtũmaga andũ aingĩ mende Ngai witũ. We make many believers and we attract many people to the kingdom of God. Ndirathomaga ũhoro wa Shadrach, na kĩo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩ mũthamaki aririe akiuga Ngai wa Shadrach, Meshach na Abednego nĩwe Ngai wa ma. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Danieli arũgamire na Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩroigaga ona ikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi rĩrĩa yagire kũrĩa Danieli, maandĩko ma Ngai maroigaga Danieli arutwo. Kiugo kĩa Ngai kĩaragia na gĩkoiga mũthamaki agĩgĩathana atĩ Ngai wa Danieli nĩwe Ngai wa ma, na kwoguo rĩrĩa warũgama no camba andũ aingĩ nĩ mendaga Ngai waku. Tiga kũrwo nĩ hinya, rũgama no camba ũgucĩrĩrie andũ aingĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rũgama no camba nake Mwathani arũgame hamwe nawe nĩgetha andũ aingĩ mende Ngai, in the name of Jesus Christ. Na ngĩrĩkia nĩ ngwenda gũkũririkania ũmũthĩ katika jina na damu ya Yesu Kristo, menya wĩtigĩre nĩ tondũ wa magerio marĩa ũragerera. Ngai waku nĩ mũnene gũkĩra magerio marĩa wĩ namo. Ngai waku nĩ mũnene gũkĩra ruo rũrĩa ũragerera. Ngwenda gũkũririkania in the name of Jesus, andũ aingĩ nĩ magereire ruo rũrĩa ũragerera na nĩ mahotanire. Andũ aingĩ nĩ magereire thĩinĩ wa magerio macio ũragerera, mũndũ wa Ngai, no camba mũnene makĩhotana. Ndũkorwo nĩ hinya, rũgama no camba, nake Ngai ũrĩa ũtahĩtagwo nĩ toro no tacũngaga, mũrori wa Israeli, Ngai witũ atakubariki na atasimama pamoja na wewe. Gĩa no camba magerio-inĩ katika jina la Yesu. Kũgũndũ wa mbere tiga gwĩtigĩra, gĩa na hinya no rũgame no camba. Wa kerĩ, onokorwo nĩ ũragera ihinda rĩna moritũ maingĩ mũno, ĩtĩkĩra gwathĩkĩra Ngai na ndũgathĩkĩre andũ. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ ibuku rĩa Atũmwo, mũndũ ũgwĩtwo Peter na Johana makĩũririe rĩu nĩ andũ tũgwathĩkĩra kana nĩ Ngai tũgwathĩkĩra. Shifra na Pua matiathĩkĩire mũthamaki andũ a Ngai. Kiugo kĩa Ngai ũngĩgĩthoma wega mũno kĩraria gĩkoiga Shifra nĩ tondũ nĩ metigĩrĩte Ngai. Even when mũthamaki president athanire moragane,
matioraganire mathikiririe Ngai. Thikiriria Ngai. Arakwira I love you with an everlasting love. Thikiriria Ngai. Arakwira no hote gwika maundu mothe kwetukira ritwa ria Jesu uria ukuheaga hinya. Thikiriria Ngai. Arakwira acorete na akandika ritwa riaku roho-ini rwake. Mundu wa Ngai nduri urariganira. Jipe nguvu, simama kwa ujasiri, ni kwa sababu Bwana amengojea usimame. Katika mambo ambayo unapitia siku ya majaribu, twina Ngai murata toguo twaino tahana ratari yangi. Ucio rogamaga na andu aria marogamaga na ucamba akamahe uhotani. Uhotani ni igai riaku. Uhotani ni igai riaku. Simama kwa ujasiri, Bwana atakushindania mambo unayoyajaribu katika jina la Yesu. Godorogame hariore in Jesus name. Nigetha tuhoe katika jina la Yesu. Mundu wa Ngai we onyitete thimo yaku no koratuona we mucie gwaku this very Sunday morning. I want to remind you today in Jesus name ati ni kuri na Ngai uramenya ruo rwitu. Ni kuri na Ngai uramenya ng'aragu itu iria turagerera. Ni kuri na Ngai wonete maithori maitu maria turagerera. No ni atiriri aratwira gatagati-ini ka ruo, gatagati-ini ka irumi, gatagati-ini ka nyamukano, turugame na ucamba ta Pua na Shifra, ta Moridekai na Esther, ta Shadraka, Meshaki na Abednego, ta Peter na Paulo, na kio kia Ngai giatwira tukisimama kwa ujasiri, naye Bwana atatupa ushindi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Odoshi uragera dada tuhoere riu. Bwana akutendee mema na akwehererie toria hereirie ndungata ciake ambiriria. Kiugo giaku ni kinene muno Mwathani. Thengio ni guturirikania gatagati-ini ka ruo Mwathani, gatagati-ini ka magerio turagerera ihinda riri rito muno. Jehova waturirikania turugame na ucamba. Jehova Ngai twaririkana atumia acio mararĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, twaririkana athuri acio moretwo nĩ hinya rwa magerio ihinda-inĩ rĩrĩ, twaririkana ayuthi aitũ arĩa moretwo nĩ hinya na amwe Mwathani ona nĩ maroria gũgũthiĩ atĩa angĩkorwo gũtigwĩkwo kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE. Rĩtwa rĩaku rĩrogathwo tondũ wĩ Ngai mũnene ũrĩa ũgarũraga maũndũ. Twakũnengera magerio maitũ Mwathani, ũhũthũ witũ nĩ twakũnengera. The Lord, you may meet your people this morning at the points of their very needs. Acio moretwo nĩ hinya mahe hinya, acio Ngai matarĩ na hinya wa ũcamba mahe ũcamba, acio Ngai moretwo nĩ thayũ mahe thayũ, acio mũthamaki matarĩ na kĩrĩgĩrĩro ihinda rĩa magerio ũmahe kĩrĩgĩrĩro, nĩgetha tũteithie ithuothe ta ndungata cia kĩambĩrĩria kũrũgama na ũcamba ihinda rĩa magerio, nigetha tuhotane ni tondu wi Ngai. Igua mahoya maya no cemane na mabataro ma andu aku no tweruhie ringi, na aria tuthiete gukua tuthundure ringi, aria tuthiete guthira ututume Mwathani tutikahuke katika jina la Yesu. Rugamia witikio wa andu aku no tuteithie kurugama na ucamba. Jehova turuireire ihore ni ria witikio na ngatho nyingi muno Mwathani, twitikitie ni waigua na ni ugutweruhia no turiukie ringi. In Jesus name we pray, and the church say amen and amen. God bless you and keep you. Tuthie na mbere kurugama na ucamba no tuikare thi then tukwenda gwita our co-crack Elder Esther nigetha atuhe announcements. Karibu sana. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega, na nĩkĩo tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Rĩtwa nĩ Esther Njeri Mwenda. Mwathani nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩngenete ona rũcinĩ rũrũ nĩ rũkorwo ndĩ haha mbere-inĩ yanyu. Ngai witũ amwĩke wega. Tũgũcokia ngatho nĩ hau Ngai atũkinyĩtie ta kanitha ta parish ĩno itũ ya Kamiti Parish, na tugacokeria Ngai ngatho ni undu ni akoretwo atũrĩithĩtie wega ta parish, na hau tukinyĩte nĩ tuonete hinya wa Ngai. Thank you, nĩ tũkenete nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere gũkorwo mũgĩthiĩ na mbere kuona mahunjio maitũ thĩinĩ wa online, na tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na mũthio na mbere nĩ ũndũ ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri ya Ngai ta ũrĩa Mwathani angĩenda.
nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo presbytery ya Rũirũ nĩ tũhetwo kanya na tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa ihinda riri ria gukorwo ati ni turikoragwo twi devotion kwina devotion kuma Monday ta presbytery kuma Monday kinya Friday na Committee Parish tukaheo muthenya wa Friday mweri 26 rucine kuma thaa 1 kinya thaa 2 na ni wega tuthie na mbere kwirorera ona horo wa kugweta undu thiini wa devotion iyo na no wega ona gukira andu aingi marorere horo cio na tugagi comment na guo horo cio wothe ni ugukenia Ngai undu ria ungi twina guo no tuguthie na mbere gu support the ministry as Committee Parish ni tuonete hinya wa Ngai uria twambiriirie tiguo turi umuthi no tuthiete wega na ni tuhetwo uria tungikinyia indo citu thiini wa wira-ini wa Mwathani kuhitukira thimo-ini citu, that is the pay bill. Committee corner pay bill number ni 806027 account you write the no wadeke kana ni muhothi kana ni gicunje gia 10 kana o kiria giothe uraheana ni wega gwikira account number oguo. PCM Embre pay bill number 718686 account wadeke district Regis 522 account 12463657558 Victory Tatu 522 again account number 12250855594. Ngai amwike wega tugithie na mbere gu support wira wa Ngai na ni ngwita mutungatiri na nigetha hoere iheo citu. Karibu sana. Again ni ngomuria ni njui mwe mucie murugame tutuhoere mihothi itu tora twikaga rira ringi twi nyumba-ini ya Ngai na ni njui ati Mwathani ni aguturathima kei tunyite thimu citu na witikio tondu witikio umanaga na kuigwa kiugo kia Ngai twarugama no shamba thimu citu gutumana cio mihothi na icunje cia 10 reke ituhoe Mwathani twagucokeria ngatho muno tondu wi Ngai muthemba mwega na munene thengi ni guturathima na iheo nyingi makiria Mwathani kiheo kia muoyo ona ihinda riri Mwathani ria mageria maritu ma COVID-19 uturathimite na ugima mwega wa mwiri twagutia ni tondu woguo Mwathani gatagate goguo ni utuhete mihothi ya itu ona icunje cia 10 Mwathani ici ndungata ciaku cihaririirie gutuma na nigetha wira waku ukure no thie na mbere twacirathimithia kuri we Mwathani na ni twahoya ati icunje cia 10 Ngai cikirutwo ni andu aku cirathime na mihothi miheranie Ngai na mbia iria ingi ciothe twina cio ici ni twacitwe cia ugoci wa ritwa riaku katika jina la Yesu na tore kiugo giaku kiugaga Mwathani ni ugatuhingura dirisha na mirango ya irathimo ikoguo ukirathimaga mawira ma ndungata ciaku aria mandikitwo mahe favor kwa aria mandikitwo in Jesus name aria marutaga biashara Mwathani mangethere no maririkane no rathime biashara ciao aingi matire na mihothi Mwathani aria matare nayo maririkane Jehova Jire no mahe ni tondu wi mwega ugoci wothe urogucokerera Mwathani twagutia na twakunenehia ni tondu we wi Ngai kani hamwe na ithu no twike wega no rathime mihothi ni icunje citu ihore-ini ria witikio na ngatho nyingi in Jesus name we pray and the church say amen amen. Hideni tuguthie na mbere kurikia service itu ya Gikuyu turugamite uguo na witikio tukimwicagira kirathimo kia Ngai na ku invite our praise and worship nigetha matuinithie rwimbo rumwe nigetha tuoe kirathimo. Karibuni sana praise and worship. Nidoka kiugo-ini kia theru aya mahotanĩirio nĩ Ngai aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kia mana kia ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria mabiaro gendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria mabiaro gendo matitiganagĩria aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ aya mahana
ucio niguo wira witũ Mwathani gatagati-inĩ ka magerio tũkũrũgama no camba tondũ ithuĩ Ngai nĩ ũtũhete hinya wa kwaga kũmenya kũhotwo nĩ ta kuuga atĩa. Twehotha harĩ we na wiki ĩno Mwathani ũtũrathime no twĩke wega, na rĩu thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mwendaga Ngai ona mũmũmenyete ona mũrũwe Jesũ Kristo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro cianyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũhe ũcamba magerio-inĩ na ruo rũrĩa mũragerera. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũtirĩrĩra mũkĩgĩa na ũcamba thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa mũcamanĩtie namo, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. And the church say amen. And the church say amen, amen. Shalom. We want to bless the Lord for this far, and again on Friday tuganithio twekuo Kamiti Parish kũrĩa KTV thaa ĩmwe ya kiroko ngina thaa igĩrĩ for the morning devotion. Karibuni sana. Just like the page and comment, because this is our parish and the parish to be the best parish of course in East Africa. God bless you and keep you. Tunawapenda sana. I want to invite the praise in worship as we conclude this service. Karibuni sana. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, nowe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa wako waku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkuria na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, nowe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa wako waku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkuria na gũkũgoca. Niĩ nĩtũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ndũinainainagio kana kagoro twĩkanagĩria ndĩinagĩra Ngai wakwa, haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ ndĩgocaga Ngai wakwa, haleluya, ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, Ngai wakwa nĩ mũnene.